Shuthe nituteanirie na nukuona ate mutaburuko yura gukinyira na njira ya imoko imwe ni live transmission ne gukiuga ati no korokania na ithuĩ kuri muna Facebook ni @muthingi TV, kuri muna wa YouTube ni @muthingi TV. Wona wototegera ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũmũtire nganja iriho na tugukorwo tukiciamũkĩra tũramemerikia na njira ya imoko imwe kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi na makĩria mũno Amboseli Gardens. Koguo atire nganja iriho ũngĩkorwo ũkĩania kana ũngĩkorwo ũkĩenda kwania na ithuĩ nĩtũgũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ mũciĩ ũyũ no wa kĩhumo gĩa gũtherema nĩ gũkwĩra atĩ gũkũ nĩkuo Muthingi TV na rĩakwo nĩ Kariuki wa Nduati. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ na riboti ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Azimio la Umoja One Kenya Coalition Raila Amolo Odinga ni alikia gwikinyia mwena wa Kamukunji na batuni yake ĩrĩa ĩrĩ hamwe na ũrĩa warĩ governor wa county ya Murang'a Mwangi wa Iria, mũtirithia wa Kĩmatha wa Ngari wa Karua gatagatĩ ga atongoria kĩhĩri na arĩa kana makorwo magĩkinyia kĩharo-inĩ gĩa Kamukunji ndagĩka cigana na hĩtũku itemi-inĩ rĩa ũrĩa kũgĩa na mũcemanio wa kũregana na thirikari rĩrĩa atongorio nĩ President William Samoei Ruto. Gũkĩrĩ ũguo kana maya mokĩte rĩrĩ Raila athiĩte na mbere na kuga atĩ ngarama nene ya mũtũrĩre nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa megũkorwo makĩrora gũkũ agĩthiĩ na mbere na kũria a Kenya na makĩria kuma ituri itiganĩte metĩkĩre kumĩra na kũnyitanĩra nake harĩ gũkorwo magĩtetia thirikari na ũrĩa President William Ruto hamwe na thirikari ya Kenya Kwanza iratwarithia na mbere mĩhang'o na gĩtĩo kĩnene. Twamũkĩre mbica cia imwe kwa imwe kuma kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kamukunji na kũrĩa mũcemanio ũragĩthiĩ na mbere, andũ kĩhĩri makĩrĩkia gwĩkinyia kũu gũkũ Raila Odinga oro hamwe na batuni yake yothe ya kuma ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition ndĩrakĩrwo nĩ makĩrĩkia gwĩkinyia kĩharo-inĩ kĩu gĩa Kamukunji itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩgĩa na mũcemanio. Mwerekeri wa kuona gĩtĩo kĩnene atũtware na njĩra ya imwe kwa imwe tuone ũrĩa maũndũ makĩhana kuma kũrĩa mwena wa Kamukunji mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Kamukunji oye! Mimi nauliza swali moja tu. Niulize nisiulize. Tulikuwa na people's president. Tuliapisha tukuapisha. Na ni nini inazuia sasa kuapisha baba? Mikono juu ya baba! Aya DJ. Nataka kuona watu wangapi leo mutakubali baba akisema left, akisema right. Weka mkono juu. Weka juu. Kwa hivyo watu wa Nairobi Mshamanio wa Raila Odinga oro hamwe na batoni ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition kũrĩa mwena wa Kamukunji mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi wa gũthiĩ na mbere na thirikari na makĩria mũrutĩre wĩra wa thirikari ya President William Ruto. Mũcemanio wĩtĩtwo na makĩria kaunti ciothe 47. Atire nganja iriho nĩ tũrĩkĩtie kwambĩka hema na makĩria mĩciĩ itiganĩte na riboti na njĩra ithiranĩte nĩ ũkũmamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra mohoro maitũ mathaa ĩmwe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũgĩthiĩ na mbere na tũrĩkie mohoro-inĩ maitũ na njĩra ithiranĩte nĩ atĩ thutha wa gĩko kĩa hũra-thoni kĩganda-inĩ kĩa Brown Cheese na kĩrĩa kĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru, rĩu maabitha amwe kũrũgamĩrĩra na makĩria atumia na aruti a wĩra thĩinĩ wakĩo nĩ mathiĩte na mbere na kuonania kana kwaga kũiganĩra na ũtongoria wakĩo itemi-inĩ rĩa atumia gũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria kũrũmĩrĩra gĩko kĩrĩa kĩrahanĩkire mũthenya wa ira ta ũrĩa Mũmbi wa Munyere aratarĩria. Kũrũmĩrĩra gĩko gĩa thoni kĩganda-inĩ kĩa iria kĩa Brown Cheese kĩrĩa gĩ gĩcigo-inĩ kĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa arũgamĩrĩri atatũ maraikirio ngono na ihĩtia rĩa kũhahithia atumia na arĩa nĩ amwe aruti a wĩra kĩganda gĩkĩ na njĩra ya kũmaruta nguo nĩguo monekana mena kahinda ka mweri. Rĩu makundi matiganĩte ma gũtetera ihoto cia atumia nĩ marũrũnganĩte na kũhinga mĩrango ya kĩganda gĩkĩ makiuga no nginya ihoto cia aru nao irũmĩrĩrwo. Shirika la Kenya ambalo ni shirika la kina mama wa mashinani, na leo tumekuja hapa katika shirika hili la Brown Cheese kwa sababu walifanya kitendo ambacho hakitufurahisha, kwa sababu walivua kina mama manguo, kwa sababu walipata katika pale ambapo wanatupa takataka, wakavua manguo ili wakaweza kujua ni nani ambaye ako katika siku zake za mwezi, ambacho ni kitendo tuliona kikiwa kibaya sana.
Atumia aya magathikite tauro cia theru riingiriro-ini ria kambuni ino ari ta njira ya gukumithia giko giki gia gicono makiruma kenina kwihita kurumanirira na cira uyu niguo kihoto kioneke. Polisi tunajua ya kwamba polisi walikuwa hapa na wameweza kusajili matukio yaliyotendeka hapa, na sisi tutashikana pamoja na wao kuhakikisha ya kwamba haki ya hawa mama ambao walipitia katika kitendo hicho imepatikana. Na kuri oguo urugamiriri wa kambuni ino kugerera munene wa Ruk Kimathi ni maugite ni mekunyitanira na honge cia utwiria niguo kwirwo matacukirio makinya ma kiwatho. The company is engaging a third party HR company to conduct an independent investigation of the matter and allow all employees a chance to discuss the matter with an external party. Kwirwo aya ni meregereirwo gukinywa igoti-ini wona thuthuria wareka. DCI waliweza kuenda kwa hiyo kampuni na tukashika wamama watatu ambao ni management. Tuko na wao kwa cell, statement ziliandikwa na wanaenda kotini. Handu-ini ha Muthi TV njitagwo Mobi wa Munyere. Mundu gwitoti Mobi wa Munyere ni riboti na tugakihoka ati honge itiganite cia maabitha na makiria uthuthuria ni meukorwo makienjera niki kiracungiririe ndeto ta gukorwo ikiumbikana niki kiraria kiria kingi kiganda-ini kiu na kiria kiri kuria mwena wa Limuru kuni kaunti-ini ya Kiambu. Tuthi na mbere thirikari nirikitie kumbika mihango ya kuhurana na ungumania na makiria uria uthiite na mbere na kurugamia mihango mingi na makiria iria itiganite gicukiri-ini kia Meri na kiria kiri kuria kana gicukiri-ini kia Meri na kiria kiri kaunti-ini ya Mombatha kuona ati riu mihango mingi ni thiite na mbere na kuonekana igitogota kuringana na kana kuringana na mwandiki mukaruru honge-ini rwa utungata wa muingi na uria uikaine ta Felix Koskei niugite ati thirikari ni nyitetie muthiuri na kiuga ati megutigirira ati indo ciothe na makiri indo iria icungagiriria utungata wa muingi gukorwo githarara ni ciakorwo ikirorwo nacio na njira iria yagiriire aritio hindi ya kunyabara tabarira itiganite mtaini ya Mombatha. Tumedeploy watu wote wa serikali, kama ni NIS, kama ni undercover DCIs, kama ni ndani. Mtu akipatikana haitakuwa ofisi, haitakuwa watu watatu wanne, hatakuwa mwenye amefanya nini, amefanya hicho kitendo. Tumeelewana? It will not be victimization, and we are going to protect all workers who does the right thing. Hakuna mtu atakuwa victimized na mtu yeyote. Na tena hakuna call from above. Hii simu ya kutoka juu. Mtu akikuja hapo akisema ile tenda yangu imefika wapi, unaangalia juu, yani anasema kutoka juu au enda huko juu. There is no call from above. Usidanganywe ya kwamba hadi simu imetoka Nairobi, hii kazi lazima ende kwa fulani, au simu imetoka Nairobi, fulani mwenye hajafika miaka ya kuwa promoted atiawe promoted. Hakuna kitu kama hicho. There is no call from above. You are on your own. Mtu akipambana na mambo ya ufisadi huko peke yako, utapambana na kotini, utapambana na polisi na utapambana na shida ya kwako, kwa sababu kazi ikiisha unaenda kuumia kweli. So tuache ni Felix Koskei na kuria kiumakana kuria githite na mbere na kunyabara tabarira itiganite na makiria cia thirikari kuria mwena wa gicua-ini kaunti-ini ya Mombatha. Tuthi na mbere aikari mwena wa Nanyuki ni marokire kuhinga barabara ya Nanyuki guthie mwena wa Rumuruti magitetia wandekani utari na kihariro na makiria kambini ya gufundithia mbirarũ cia ruraya guku bururi-ini iria yuikene ta Army Training Unit Camp. Turia Duncan Kagera wa Giteru aratariria. Arogani mahiretwo ni marakara kumana na Nyuki kaunti-ini ya Laikipia ni marogamite mihango barabara-ini ya Nyuki guthie Rumuruti na gwakia bwana magitetie kambia gufundithia mbirarũ cia bururi wa Ngeretha Batuk ni kile moigo ni mwitwo wira na mona wira magaceririo mahitia magafutwo. Wezi bika keki na ukose kukula keki, iwe keki wewe unapika unapatia watu, inaweza kuwa ina sumu na ujui uwe watu wengi. Kwa hivyo sisi tunaweza taka kusema hivi. Hapa hivi naona watu walianza hii kambi wakiwa wadogo na bado wanaenda hii kazi ya kichaka ya casual. Kuna kazi zingine important permanent jobs. Hizi jobs permanent zikitoka hakuna watu wa Nanyuki huwa wanahusishwa, na ukipata kazi huko unatafutiagwa kitu uende nyumbani. Vijana wa Laikipia wamekasirika
na kwa sababu hawapati haki yao ya kufanya kazi kama community hapa la Nanyuki. Kuringana na ikari aya nogete kwina gikundi kinene kia andu kuma miena ingi aria mahetwo wira kuo na makagumwo mieke ya mawira sana kukua ati ya kwamba sisi wana youth wa hapa Nanyuki hatuwezi toka hapa Nanyuki twende tukafanya kazi 40 meters hapa Ndaiga ati sisi ni watu wa Nanyuki. Na watu wa Ndaiga ile unga wananunuaga wanakuja kununua hapa Nanyuki. Wale wakikuja raha wanakuja hapa Nanyuki. Na tujai waambia tuende wakakula raha Ndaiga. Lakini kazi sisi hatuwezi enda kufanya wapi? Ndaiga. Nasema hivi. Kazi ukienda GE wana kazi mingi sana. Ukienda Royal Engineers wana kazi nyingi sana. Ukienda MT, ukienda Infantry wana kazi nyingi sana. Lakini ukienda uangalie 75% ya wale watu wameandikwa kwa British Army. Wengi ukiangalia taidi zao hawajatopa. Oho, atumia ni matetete na kuwa ni marahinyiririo kuheana kimwire niguo mone wira kabini no undu uria moritie thirikari ingirire na kunina thina uyu. Tunatoragia wira gibarua kuria na mahinda matwathie kuria wira gibarua kuria ndungihea wira kuria utendetie mwiri waku no nginya utira mucia bendera nigetha wone wira na waga uguo uturaga uthiururukaga. Batuko ukiwa dema tumeenda kutafuta kazi hauwezi pata kazi, na ukipata hiyo kazi lazima kuna zile vitu zenye wanakuambia, na wewe kama dem hauwezani uko decent na umeenda kutafuta kazi decent. So kila mtu akienda huko haendi kujiuza, ameenda tu kutafuta kazi yake ya halali. Sasa tunataka kuambia President of Kenya, kama unatambua vijana wa Laikipia, kama unatambua youth, hii maneno inafaa resolvio leo, tomorrow we need an answer. Tuhoe thirikari nene, tuhoe president aigirira maundu maya nigetha ithuĩ andũ a Laikipia mbeũ njĩthĩ magĩe mawĩra, ciana citũ cione mawĩra. Ngirifuatĩra Muthi TV rĩakwa nĩ Kagera wa Gĩteru. Igio muno mundu gwitwo Duncan Kagera wa Gĩteru nĩ riboti une undu wa nganja kuona ati atumia na makiria ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ na makiria gĩtagĩtũrĩ ati mundu tocio ndangĩkorwo kĩheo wĩra atarĩmbĩte kana atambĩte gukorwo akĩruta nguo ciake na makiria undu ucio nĩ ũndũ wa ũrathoni ũgathina kana tugathii na mbere na gũkĩũkũmithia. Rĩu tũthiĩ na mbere nĩ atĩ no watwarithia nduthi kuma mwaka na kuma mwena wa Oljororo gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ marĩkĩtie gũtania mahoya ma gũcokia ngatho ro hamwe na gũtherithia bara itiganĩte kũrũmĩrĩra kũnyiha kwa mĩtino ya barabara mwena ũyũ nĩ rĩrathiĩte na mbere na kuongerereka na kuonekana ĩgĩthiĩ na mbere na kũnina andũ aingĩ kũringana na mũgeni wa gĩtĩo na ũrĩa ũrageneire igongona rĩrĩ na ũrĩa nĩ cibũ wa itũra rĩrĩ kana cibũ wa mwena ũyũ na ũrĩa ũĩkaine ta Felicia Wambui nĩ athiĩte na mbere na kũria atwarithia nduthi makorwo makĩrora na makĩria hĩndĩ ĩrĩa maratwarithia nduthi ciao kuona atĩ mĩtino mĩingĩ ya barabara nĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhanĩka no ĩkorwo ĩgĩthaitĩrwo andũ mangĩkorwo na ũigĩrĩrĩki na kana gũkorwo makĩrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kwa majina, mimi naitwa Felicia Wambui, mimi ni chief wa kata ya Gatimu. Shughuli ya leo ninaona ni shughuli muhimu sana kwa sababu hawa wa jeshi la nduthi limekuja kukuja kushukuru Mungu na tumeungana na hawa kushukuru Mungu kwa vile ametulinda, ametuhifadhi. Kwa hiyo muda yote imeisha na hakuna kitu kizuri kama kushukuru. Kwa majina naitwa Anthony Mureithi Wagoi. Mimi ni chairman organizing committee ya maombi yenye tunafanyanga kila mwaka tarehe 6 mwezi wa 7. Tumekuja kushukuru Mungu kwa yale ametufanyia. Manake wakati hatukuwa tunafanya hii maombi tulikuwa na accident mingi na watu wetu wanapotelea, wanakufa kwa barabara na mambo mengine. Hata mambo mengine tukikuja tulikuwa na watu walikuwa na accident za miguu na saa hii tuko wazima na tuko imara. Siku ya leo tumeita mpaka wakaanyi wa Gatimu, Nyandarua County, constitution ya Oljororo. Na pia tumewapea chakula, leo watakula, wakunywe na kila kitu wamesimamiwa na watu wa pikipiki wa Gatimu. Ile tunaweza omba serikali ya county na national government kupitia kwa governor wetu tunayempenda Kerry badilisha. Na kwa saa hii tumrudishie shukrani manake amesimama na sisi kama watu wa express na ametusaidia. Pia speaker wetu ametusaidia, governor wote wametusaidia.
Wadudu ya maminista na makiria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza na ũrĩa ũĩkaine ta Wycliffe Musalia Mudavadi nĩ athiĩte na mbere na kũruta mũkana mũhiũ na makiria kũrĩ aruti a wĩra na makiria honge itiganĩte cia gĩthirikari, gũkũ akiuga atĩ no mũhaka makorwo makĩruta wĩra wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mategũkũrĩrwo maitho. Ũkĩrĩ ũguo nĩ athinyĩrĩire atĩ thirikari nĩ yeranĩire na atakĩrĩ nganja ĩrĩa no mũhaka ĩkorwo ĩkinyanĩria mĩtĩ ngũrani ĩrĩa yakorirwo ĩkĩrĩra andũ na makiria hĩndĩ ĩrĩa methaga thirikari ĩno. Gũkĩrĩ ũguo kana arĩtie mĩario ĩno arĩ thukuru-inĩ wa Kenya School of Government mũthĩ wa ira. Your Excellency, Dr. Education is the ultimate equalizer. This is a realization that has governed our education system since independence. At that time, we inherited a very unequal education system, and every government since then has strived to creating an equitable society through the hanging fruit called education. The importance of strategic planning cannot be overemphasized. It is a deliberate organizational process that defines intended actions within a specified period. I'm happy that they mentioned about the remote running. We ran from COVID-19 when our children stayed home for quite a long time. That yes, we have to take advantage of technology. With the teacher shortage that you have said is a moving target, that yes, government is trying to alleviate, to mitigate on this particular program, but you can see the Kenya Kwanza government, I think, has embroidered more than any other regime. Simakovi kwa Kenya Kwanza jameni. Teacher registration process, for example, is fully automated and available in the e-citizen platform, in line with the presidential directive that all government services be available on the platform, Gava kwa mkono. You should give TSC a clap. Wadudu ya maminista Wycliffe Musalia Mudavadi. Tuthi na mbere, gavana wa kaunti ya Kakamega Ferdinand Barazana akĩnĩarutĩire mũkana mũhiũ na makĩria kandarathi arĩa mathiĩte na mbere na gũkorwo makĩruta wĩra wao kũhinyia arĩtio thutha wa gũcera thoko-inĩ ĩmwe nĩ rĩũĩkaine ta Siciyari nĩ rĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo, akiuga atĩ yahetwo kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 178 gũkorwo ĩgĩakwo, na hĩndĩ ĩmwe kandarathi nginya gũkinyanĩria rĩu ndakoretwo agĩka wĩra wake na kĩhinyo. Ũkĩrĩ ũguo nĩ orĩtie mbũtũ itiganĩte cia ũtuĩria na iria irĩ mwena ũcio gũkorwo magĩka mathabu ma kũmenya nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩkona atĩ mwene kandarathi ũyũ nĩ ahetwo kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 152 no gũkinyiria rĩu thoko ĩyo ndĩrĩ yarĩka. Rĩu nĩ augĩte atĩ wona ũthuthurio wakorwo ũkĩrĩka nĩmegũtacũkia makinya marũrũ ma kĩwatho kũrĩ ene kandarathi ici. Because there's no way you can pay over 90% of the project, and yet the work's done on the ground. When you look at technically, we are talking about less than 80%. So I want to direct our internal audit team do an audit of this project so that we look at the monies which have been paid, that is over 150 million Kenya shillings, vis-a-vis the works which have been done. Number two, I also want to get a report from our technical team with regard to the balance of works and the value of the balance of works. Yeah, so you know, when we're equating the percentage of the money paid, we usually include the advance payments. When we started this project, we were given some advance payments that usually when you add, definitely it will be more than what you've done because the advance payment you're paid even before you start any works. I'll want the audit department led by our audit team to quickly do a technical audit with regard to the works that have been done, the payments which have been done, whether the monies which have been paid are based on the milestones that have been delivered or otherwise. We
having so many challenges in this project. When we started, there were, I don't want to unearth so many things, but there are so many challenges even from the client side. But we've tried our best to reach where we are today. Even the materials, the Russia things, the cements, the steelworks. There are so many challenges, the weather. The project is around 178 million Kenya shillings. What has been paid is actually almost 152 million. This is commensurate with what we are seeing on the ground. Na riboti iyo ni gukorwo igitutura kahinda-ini gaitu kambere ga gwikiria no ririkana ati na uthi na mbere na kuania ni thiu kuri muna wa Facebook ni @muthingi.tv, kuri muna wa YouTube ni @muthingi.tv. Oni waku ni uri kuhumiye mirurungano iria bangitwo gutabanio muthenya wa umuthi na makiria ni ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition igitongorio ni Raila Odinga. Watutigira ndumire ya kugwiko ni tuko tukimemukira twambe twikirie ni turahunduka. Hihi nioe nere maritwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahuthikaga. Nioe makinya magukinyukia niguo wone kihoto giaku kana kia mwana waku. Kihoya kihoto kioneke. Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tugakuhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtuhe woni waku. Uguo ni ona mangĩũka no ndĩmatemange ona thirikari ĩingĩrĩre. Nyitanagĩra na niĩ your lady wa itherero wa Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ, tũthome na tũhĩge hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gũkũ kwa Muthingi TV arĩkĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Ni tokoro twacokereria ngatho cia mwanya mwiroreri wa Muthingi TV ni guthi na mbere na gutorana hamwe na ithuĩ, githi na mbere na gukunjurira kana githi na mbere na gukwihurira gikukunjiragira maria marikuo ni thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩkuo ya mohoro gũkũ ni kwa Muthingi TV. Riboti ya kamiti ĩrĩa yamurirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Machakos itongoretio ni gavana wa kaunti na wa Vinya Ndeti rĩu nĩ rĩkĩtie kũruta riboti yao ya mwanya igũrũ rĩgiĩ ũrutĩre wa wĩra wa mũingĩ na makĩria honge itiganĩte nĩ iria itongoragio kana nĩ ikoragwo arĩ cia ũruti wa wĩra wa mũingĩ na makĩria thirikari-inĩ. Ũkĩrĩ ũguo nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ maũndũ mamwe ma marĩa mathiĩte na mbere na gũkorwo kana makĩmacanga nĩ kuona atĩ aruti a wĩra a thirikari aingĩ nĩ arĩa mathiĩte na mbere na kuonekana ta makĩrĩtie mĩaka. Riboti ĩyo ĩkiuga atĩ andũ 788 marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 50 nginya 54 gũkũ na andũ angĩ 571 marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 55 nginyagia mĩaka 59. It was also established that the county government as of November 2022 had a total of 6,321 staff in post spread across the departments who are not optimally placed. That was a very key finding. During the biometric hand count, which we carried out,
The task force verified 6,150 employees, while 186 employees were not verified. In our finding, most of the departments in the county have old and obsolete desktops, laptops, computers. There's shortage of desktop computing in all department offices in the county. Almost all the servers in the county are over 5 years old. All the printing in the county is done using small desktop printers, which are decentralized. The county has no operational wide area network and no operational local area networks, which are there, are not functioning effectively. Recommendations that you have given will no doubt put my government in the right trajectory in delivering services to the people of Machakos County. Sasa ni mpango muniambie, immediate, short and long term. Plan, twende na haya maneno tumalize. Sikia kila mtu anapiga kelele, madagari, wafanyikazi. Wafanyikazi watu wanapiga kelele kwa sababu hakuna mtu amewachukua kwa ile njia wako supposed. You know, we have not treated them the way they are supposed to be treated. Aya ni twagicokereria ngatho cia mwanya kaunti ya Pokot riu nitanyitwo gukorwo ikigia na uthio mweru na ni thutha wa kiganda gia thiti kana kiganda gia thimiti na kiria kitanyitwo gukorwo gigia ukirio guo murugamiriri wa mihang'o ino no riugite gikaro na governor wa county no na uria uikaine ta Simon Kachapin ni mathiete na mbere na kuga ati undu uyu ni guteithiriria ari kuhura kana hari kwarahura biashara nyingi mwena ucio guko governor ugithi na mbere na kurutira mukana mushashu wake watho kuri andu ari othe mararegana na mutaratara uyu. Not have been possible without the support of the county government of Pokot and the governor of all his assistants in all area to make sure that the project goes on. And this project at the moment we are employing about 900 Sabit children and people. But once it is completed in total we will have over 2,000 workforce will be working here, and about that we want to achieve 80% employment from the local area, from Pokot itself, so that we can support the county government. And Pokot is, I must say once again, is one of the most beautiful and fortunate place in the country. Taji investors kama hawa atupatie hawa mazingara bora, good environment work. Na mimi nataka niseme investors wengine waweze kufuata kama yale Bwana Guru amesema kwamba West Pokot ni county ambayo ni tulifu, ni county safi, ile unaona environment hapa ni mzuri na tunakaribisha investors kuja West Pokot. Pia ningetoa wito kwa bunge letu la Seneti kuhakikisha kwamba county zile zilibaki nyuma kama West Pokot. Pesa za equalization fund ilikuwa imaanisha kwamba counties kama hii ambayo ilibaki nyuma kutoka wakati ya ukoloni na wakati ya sisi hii serikali yetu ya Afrika waweze kupatana na wale kwa haraka. Kororo na njira ya nihenya tugithikuria haro-ini na ni ati makiria matimu 30 nitanyitwo gukorwo ikinyita itemi mbitĩka-inĩ cia aria mari na mawathe
iribangĩtwo gũtabanio kuma tarĩki 27 nginyagia tarĩki 30 mweri-inĩ ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mathiĩte na mbere na wĩikarĩte na kũrĩ thirikari ĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũmanyita itemi-inĩ rĩao gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere. Changamoto kila mara inakuanga kama sasa hivi unavyoona, wachezaji hawana uniform, hawana viatu. Alafu changamoto kubwa sana ni crutches. Hapo nyuma nilijaribu kununua zangu, wakachezea zinavunjika, but hatujapata ile standard yenye inahitajika wachezayo. As we speak right now, hatuna crutches completely, ambapo wachezaji wengine bado hawana crutches. Lakini tunataka kushukuru one of the doctors here in town alitupromise atatupea crutches, but bado hajatupea. Bado tuko tu hivyo. Tunajaribu kuomba wale wafadhili wenye wanaweza come board watusaidie na crutches, uniform na training kits kama first aid. Kama sasa hivi unaweza ona vijana wakianguka kwa hii kiwanja, hakuna hata first aid kit wanaweza tuthie na mbere na niatia na meharĩrĩria mabĩtĩka cia nduthi kereka rĩa gatano thiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a kuona atĩ magakorwo makĩhanĩka wikendi ĩno mwena wa Vipingo Region gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nakuru. Kũringana na mũhanyũki wa mũno ũrĩa ũĩkaine ta Becky Line, magakorwo makĩhanĩka mweri ũkĩte mwena wa Cape Town, kana magacoka mathiĩ mwena wa Cape Town gũkũ nĩ bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro mweri ũkĩte. Safe race. Come and have a look and support young people in riding. Yeah, we're all for safety in motorcycling, and this is why we have a federation to make sure riders of all ages appreciate how to protect them. Haya, na tũgĩtirikania atĩ nacio nyabara kana na Kenya fara wa timu ya KCB mbere-inĩ cia mũbira wa gwenyana ũrĩa ũĩkaine ta Monde nĩ atarĩirie atĩ arĩ na itanya rĩake rĩa kũhota kana rĩa gũkorwo makĩhotana mbĩtĩka-inĩ cia Driftwood Sevens Rugby rĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩhanĩka kaunti-inĩ ya Mombasa. Double red, yo, stop. Double red. Haya, riboti cia mathako tukiharĩrio nĩ mũndũ wĩtwo ti wa Mbui wa Njaũ, na ririkana mũthenya wa rũciũ ona ciakĩhanda wega thaa 8 nginyagia mathaa ma thaa 10 nĩ agakorwo ekarĩire gĩtĩ gĩkĩ agĩkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ metameta cia mathako. Mũndũ gwĩtwo ti ni kwa Mũtitũ na mũndũ gwĩtwo ti Mũrugi Job, mũndũ gwĩtwo Mam Telvin, mũndũ gwĩtwo Wandia Mwangi, mũndũ gwĩtwo ti Litaka, mũndũ gwĩtwo Alexis Shikotaela. Asanteni sana nĩ gũkorwo mũkĩrũmanĩra hamwe na ithuĩ na makĩria mũtabĩrũko-inĩ ũyũ witũ. Wona ciahanda wega thaa ĩmwe na nĩ cia hwaĩ-inĩ nĩ gũkorwo ngĩhũndũka na riboti na makĩria riboti citheranĩte iragĩthiĩ na mbere na kũrũra kuma kaunti ciothe 47 gũkũmenyithia marĩa marĩ kuo thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo ya Mohoro. Thaa ici ũguo ũthiĩ na mbere na kwĩrĩra Mũthingi TV ngwĩraga tabarĩra citũ ciothe nĩ irĩ na wĩigĩrĩrĩki, na koguo gũkũ nokuo mũciĩ na nokuo kĩhumo gĩa gũtherema. Thengiũ mũno andũ arĩa othe makinyanĩria mũtabĩrũko ũyũ. Rĩakwa nĩ Kariuki wa Nduati.
Nitutite mawoni maku na nikio no twende kuigua mateta na mendekithia maku iguru ria tabarira citu. Araniria na ithuĩ kugerera namba ya WhatsApp ni 07 7